Domwe na gũgĩtũma kĩũria kana mawoni marĩa ũngĩkorwo wĩna mo megie Uteti Bururi-ini ona mũikari wa kaunti ya Kiambu no gũkũhe mweke wa kũria ciũria cigana ona kũrĩ seneta wanyu Mheshimiwa Kimani wa Matangi. Thank you. Kwĩrote. Tukuru. Nĩguo. Ndakena nĩgũkuona. Ndakena gũkuona. Karibu tena. Tũtĩrĩgaine ũguo ndakiuga tũkĩambĩrĩria nĩ tondũ ngũcia nĩtũrambire kũhanga hanini tũgĩkĩhangio nĩ andũ aya mathiĩte kuga atĩ wĩra wa arutwo ti mũrutĩku magĩcirĩge nĩ harĩ handũ mangĩgĩtonyera mũrango wa thutha nĩgetha mone gĩtĩ na thutha wa gũthiũrũrũka nginya thĩ ng'ima magĩkĩheana ũhoro wa maheni na ũhoro ũyũ ũkĩte ũgĩthiraga na hĩndĩ ciothe ndũĩ ona kĩrĩkanĩro kiuga gũtirĩ hĩndĩ maheni mahotanaga cirona ũrĩkũ ona gũtuĩka nĩ marambire kũgia bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ ahũri a biacara ciana cia thukuru nginya iria cirekaga igerio iria cireka kĩgerio nginya ona rĩu maũndũ maya mothe mararĩ kuo mangucanio ĩtagĩrĩire gũkorwo ĩho ya gĩsiasa nĩ macoketie bũrũri ona thutha mũno makĩria no reke njuge nĩ wega ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ rĩu ũhoro ũroka ũthirĩte twĩna mwĩhoko oro ũguo wĩigua ngiuga kabere-inĩ atĩ mũthenya wa Jumatatũ igoti rĩa Supreme Court nĩrĩkahota gũtua itua rĩrĩa rĩagĩrĩire kũringana na ũira na ũma ũrĩa ũrarehirwo thĩinĩ wa igoti na ngwĩciria tũrĩkia kũrũmĩrĩra maũndũ mau mothe mũndũ wothe ũrathikagĩrĩria nĩ araiguire gũtirĩ ũndũ orona ũmwe ũrarehirwo nĩ ngurubu iria ciothe cirathiĩte igoti-inĩ ũngĩrũgama na magũrũ merĩ wakũrio atĩ kana mũndũ ũcio ena ũndũ orona ũmwe arehete wa kũgarũra kana ũngiuga atĩ gĩthurano kĩrĩa tũrekire mweri 26 gĩgĩa gũcokerwo gĩtiarĩ kĩega na koguo tondũ hĩndĩ ya mweri 8 wa kanana twarĩkia gwĩka gĩthurano Supreme Court nĩ atuire itua na rĩgĩtũma bũrũri ũyũ ũgagae nĩ tondũ hĩndĩ ya Supreme Court ndĩathire na ndĩarũmĩrĩire ũma na watho harĩa wagĩrĩire gũkorwo rĩ no tondũ nĩtwagĩtĩkĩria na tũkiuga nĩtũcokere gĩthurano tũragĩcokera mũthenya wa Jumatatũ twĩna mwĩhoko atĩ ũrĩa rĩu bũrũri wa Kenya ũraiga ũrĩa mwananchi oigĩte nĩguo naguo Supreme Court ĩkaigana ndigwĩciria twĩna nganja nĩ tũĩ nĩ makahĩtũka haya reke rwetere mũthenya ũcio tũigua itua rĩrĩa rĩgatuo nĩ igoti rĩrĩ inene nĩgetha President Uhuru akĩhĩtithio na gĩkeno gĩkiume ngoro Mheshimiwa Raila Odinga roko mũthĩ ndegwa wa gwĩta ũguo arakoretwo kũrĩa Rũraya kũrĩa agĩcera Ngeretha agĩcera nginya ona Amerika akĩheaga andũ ũhoro thĩ yothe nĩguo rĩu agĩũkaga ũmũthĩ inyuĩ Jubilee mũrĩ hahũku kana tareke nyambe njuge ndũĩ nĩ hĩndĩ ciothe mũtongoria egũkinya level-inĩ ya ta mũtongoria wa NASA ũngiuga nĩ wathiĩ na kũrĩa nja especially gũthiĩ gwĩta mĩcemanio ya kwarĩria mũingĩ no nginyagia ũkorwo wĩna agenda ũramenya nĩ agenda ũraria ũhoro ĩkorwo nĩ agenda ya ma na gũtwarithia bũrũri waku na mbere especially tondũ ũngĩgwĩtwo rĩtwa tarĩ kũrĩa arathiaga ko hĩndĩ ĩrĩa gwĩta mũcemanio kũrĩa USA kũrĩa ararĩ ũndũ ũmwe wa mbere ũrĩa niĩ ona tũngĩonana nake handũ ingĩamba kũmũria nĩ tondũ nĩigaga nĩ arũĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ arũĩrĩra maũndũ marĩa megiĩ ũigananu na haki cia andũ na akoiga atĩ nĩ nationalist kana patriot nĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie na bũrũri wa Kenya ndanamuona nginya akĩhũra thurutia national anthem ĩkĩhũrwo na arũgamĩte no nyende kũmũria tondũ araririe maita merĩ USA akĩaria handũ ha kuuga atĩ we nĩ Mũkenya na bũrũri wa Kenya nĩ Republic of Kenya arathiaga kũrĩa guothe araragia aretaga Kenya Project Kenya na akiuga Project Kenya areraga athũngũ atĩ Project Kenya has failed wĩũrie mũndũ ũrũgamaga ageterera rwĩmbo rwa national anthem rũhũrwo na bendera ya Kenya yabatio na akaiga nĩ mũrũĩrĩri wa ũma na bũrũri wa Kenya angĩthiĩ kwĩra andũ a bũrũri wa Amerika athũngũ angĩ matarĩ na bata wa bũrũri gũkorwo ũgĩsucceed ati project ĩrĩa yetagwo Kenya rĩu nĩ ĩgwĩte ũguo nĩguo araigire kĩu nĩ kĩũria kĩmwe ũguo nĩ kũria nĩ andũ a Kenya kĩrĩkia gũcoka na tondũ nĩ kũratuĩka nĩ egũka airport na nĩ kũreragwo atĩ nĩ egũgĩetererwo nĩ andũ arĩa mamũrũmagĩrĩra nĩ wega kuga ũrĩa kũrĩ nĩ tondũ ũrĩa akoretwo rĩu agĩka kana harĩa akinyĩtie nĩ harĩa mũndũ eragwo nĩ atuĩka rĩu desperate
desperate do ruhatiro do tagika nigetha akorwo ari wathanini no angiuka nitumwetereire arikia gukinya nituko deal nake bururi wa Kenya no guthie na mbere na gutire siasa egucenjia thini wa bururi wa Kenya riu no ikarire tererera gwatu Jumatatu na twakirikia itua ria kirikia guka tuhitithie president bururi wa Kenya nego thagio senator itua riri riao rironeka tariri ria muthia niguonete mundu maore tonoman magaya riri ria guthondeka assemblies assemblies kuria matũra-inĩ na kĩĩ gĩothe mwĩtajubiri no kwĩrorera mwĩroreire kana harĩ ũndũ mũreka kana rĩu tawe wĩ senator ũrĩ thĩinĩ wa mbunge ya senate ya bũrũri mũno ũndũ mũreka ndũĩ wa mbere itua rĩu rĩa matuire rĩa gũthondeka people's assemblies reke njuge maambĩrĩirie na ũndũ ũngĩ ta wĩ wa kũhũhũtĩka tondũ wa rĩrĩ mambe ũngĩririkana miario ya mbere ya maririe moigire ni marenda kugania bururi wa Kenya metaga secession na matuike ni meheria thĩinĩ wa bururi-ini aria matathire ithurano-ini na wĩũrie ni kaunti cigana itathire ithurano-ini kuringana na record iria ciĩkuo thaa ici ni kaunti 3 itekire ithurano andũ arĩa maratarirwo matekire matathire thĩinĩ wa gĩthurano mangiuga atĩ matiatonyire kana matiĩkĩrire kura ya thĩinĩ wa election ya mweri 26 ni andũ kĩndũ ta milioni 1 harĩ andũ milioni 19 na koguo marĩkia kuona atĩ agenda yao hati kũndũ yathi nĩguo maracokia maroka na ũhoro wa kuga atĩ nĩmekwambĩrĩria people's assembly na nĩguo ndagweta ngĩambĩrĩria people's assembly nĩ nyamũ illegal ndĩngĩtĩkĩrio kana ndĩngĩonwo handũ nĩ watho wa bũrũri wa Kenya na ũngĩmathikĩrĩria makĩria marega atĩ marenda kwambĩrĩria people's assembly nigetha ndagĩka ya mũthia makarĩkĩrĩria na kuga atĩ people's assembly nĩ yatua itua atĩ gĩthurano no gĩcokerwo na utongoria wa bũrũri wa Kenya kũringana na katiba no ũcenjio tume kũrĩ system ĩrĩa twĩ nayo ĩtagwo presidential system tũthiĩ tu parliamentary system ciũria iria ũngĩenda kũria mũndũ wa NASA kana ona mũtongoria wa NASA gwĩtwo Raila nĩ atĩrĩrĩ mwaka wa 2010 hĩndĩ ĩrĩa Kibaki ararĩ president mũndũ ũrĩa wekire campaign nene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ya kũhĩtũkia katiba ũrĩa ĩrĩ nĩ Raila na akiuga katiba ĩno nĩ njega na agĩgĩteithĩrĩria Kibaki na andũ arĩa angĩ makĩmĩunga mũkono tũkĩmĩhĩtũkia nĩ amenyaga yarĩ na presidential system no ũrĩa ecirĩtie hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ atĩ gĩthurano gĩgĩũka gĩkĩ gĩa 2013 aroka mambĩrĩirie propaganda ya gũtwara Uhuru Hague ya gũtwara Ruto Hague akorwo nĩ wokoya gĩtĩ nikio hĩndĩ ĩyo endaga presidential system mũno tondũ eciragia atĩ arĩkia kuoya presidential system ekũhũthĩra mawatho marĩa meho na akorwo ekindĩra president na hatirĩ mũndũ kamweheria rĩu nĩkĩo ũrona rĩu arĩkia kuona nĩ ahĩtũkirwo na mĩbango yake rĩu nĩkĩo aracenjia na gũcenjia gũkũ arenda gũcenjia tũke parliamentary system rĩ nĩgetha hihi one kana tũtanakinyia mwaka wake wa kũinũka biũ tondũ nĩ aramenya 2022 ndangĩtonya ballot paper-inĩ arenda carĩrĩri hagatagatĩ-inĩ angiuga atĩ nĩguo referendum nĩ twacenjia watho na twathondeka gĩtĩ kĩa prime minister na gĩtĩ kĩa deputy prime minister nĩgetha one harĩa angĩtonya no maũndũ merĩ ingĩenda kuga ngĩrĩkia wa mbere na ĩyo nĩ opposition itũ na nĩyo ngoretwo niĩ ngĩretwo ũguo nĩ kũrũmĩrĩra nĩ twambĩrĩirie gĩthurano gĩa kũhakikisha atĩ nĩ twehĩtithia president Uhuru na tũkĩra gĩthurano mweri 8 na mweri 26 na nĩ twetereire itua ũndũ ũrĩa twambĩrĩire kwanza kwamba kũrora na kũrũmĩrĩra nĩ atĩ uhoro wothe wĩgiĩ igoti uhoro wĩgiĩ gĩthurano nĩ warĩka na nĩ twehĩtithia president Uhuru Muigai wa Kenyatta ũcio nĩguo ĩyo nĩyo agenda ya mbere tũtikambe gũikia maitho kũrĩa marageria gũthaka mĩbira ya kũrĩa kando nĩgetha tweherie maitho harĩa hagĩrĩire tũnjĩ kwaria uhoro wa referendum uhoro wa association uhoro wa kĩ tweherie maitho-inĩ kwamba kũhĩtithia Uhuru twehĩtithia president rĩu tũcoke tũmeterere moka na maũndũ maya mothe maraiga megũka namo makorwo maroka gũkora president ũikarĩire gĩtĩ ehĩtithĩtio na nĩwe mwena mawatho marĩa mekuona megũtwarithia bũrũri witũ na mbere rĩu tũ deal nao na maũndũ maya mothe ũraigua massociation magwĩka atĩ maũndũ mothe mena solution yamo thĩinĩ wa bunge ya bũrũri wa Kenya koguo nĩ tũkũmahe solution twarĩkia gũtonyia rĩngĩ moci mwĩroreri nĩ anyita nĩ akoretwo akĩũria karĩ kĩ no rĩu nĩ anyita atĩ mwetereire president ehĩtithio adil no horoyo president wa bũrũri president na ithuĩ hĩndĩ ĩyo tũrĩ amaseneta na mbunge tondũ tũkĩrĩ na ithuĩ ehĩtithie rĩu tũrehe suluhisho cia kĩwatho
oigo daiga tukiambiriria nigetha mundu na wiga ati ni athie ku join people's assembly oima county assembly ura wiga ni ma senate agathie ku join people's assembly na dio tuthondeke watho dio join people's assembly twite by election gwaku othie join county assembly twite by election gwaku yake watho nigetha riu tutigwo na andu ame watho ini na aria mathi people's assembly riu ri ni twikite siasa ihidenya na muno twita bururi twathura na mweri wa 8 gwathura gwathire twacoka githurano-ini mweri 26 ninge twacoka igoti-ini bururi uyu ni mugayukanu mwita atongoria mugwikatia kuona ati akenya ni macoka handu undu umwe akenya ni macoka kiongo kimwe nigetha tuikare uria turaikaraga mbere ya ithurano ici tutekumena arangania kana arangania ndio okay kegwire kama agenda ne agenda ya gido ne kororo na njira tofauti muno tondu ndio ugira makirikano na jo mu Cristiano le kiwaga ati the truth shall set you free na hedi wa igwire taru hedi akore na shira munene muno kule South Africa ndo malekia korwa muno na hedi apartheid dire mabirire nyamwe tago truth justice and reconciliation tondu gutire hedi ugikorwo wina truth utari na justice na ndugikorwo wina justice utari na truth ogwo manaki ho na mutigiguithania na kire na andu mweke reconciliation hatari truth na justice kogwo tugiuga ati ni turenda andu manyitane muno na tukorwo tugithi na mbere twambite kweheria maundu ma meri mauma na kihoto gutiri heda andu mangihota kugorwo ni manyitana weherete maundu kogwo undu wa mbere wa gucokaniriria andu aya ni kwamba kwaria maundu maria meho mama wa mbere wa ma ni kuorota andu aria makoretwo makagayukania bururi wa Kenya na maheni maria makoretwo makiaria na andu aria makoretwo makagayukania bururi wa Kenya na maheni maria mararia ri riu ni ngurubu ino ya NASA na Raila na timu yake ino wonaga manyitanire nao ya principal yake athukuru etari kuo andwana ni tondu magirira gukorwo ati ni marorotwo na makiro maundu maria mariga nigetha muingi ungihota kunyitana tukimenyaga riu mundu wago ni kweherio thawani nino eigwo kando tutingihota kugea na wiguithanio na ona tungiendera kana tuendere matuini kuiguithania andu tutambite kweherania maundu mau tutingihota kuiguithania tondu ungirora taru wira urutitwo ni president kuma mwaka wa 2013 nginya uyu turekire githurano agenda yake ona ungithikiria taru kundu kuingi central andu ni marabagiria kuraramika makuria nikituonaga hindi ciothe munene kuria Kakamega nikituonaga munene ni hathie kuria kungi ni hathie kumateithia kuhingura kiganda kiao gia kuria kia pan paper ni hathie kumateithia kuhingura kingi kia baba kuria kwa dole Migori togo ni ginya kumakira darasha kinyoka igwa ndu ni mareyuria niki na hindi yore munene araiga ati bururi wothe renda wiki atia unyitane kogwo aikia guoko mwena wa central aikia guoko kungi mwena wakwa na wira uria agaretie kuruta wa kunyitithania andu acio ungirwo tari na cabinet uria agaretie kume balance ira balance twati wagari warora bururi wa Kenya ni ukuona wi hau wothe no hindi ciothe tondu kwiragwo yaronio kuo kana na rwanio mundu uyu na timu yake ona ungikate matingiganira turathire hindi ngimiario na tuikarite handu maraiga ati makaiganira hindi iria mundu wao agaikarira giti kia president na kogwo ona mangihea ukikana gwiko ati no maikarire giti kia president na uririkane atiriri na erorere tumakoma kiririkana ni tondu gutuma mundu wa thino wakorwo iganire ni undu muritu muno na ngirega kuiganira nake no nginyagio menye uria kudio nake ithe wa Raila niwe wari vice president wa Kenya wake kana tigu wa bere Moro wetu Jaramogi he was the first vice president of this country Moriu no the prime minister uria Kenya riaga Kenya ni kuri kwa prime minister ugetiga hedi ya Kenya ataru tuke kiheo kida tukiheo yathi gutire no Raila uri watu ka prime minister thini wa bururi wa Kenya na tu negete kiguru muno no gaigwa ati andu acio ginya reke no matingigana na nduri ari prime minister no ndari na mahinya niguo moigaga yale thirikari ya mugayano nuthu mugatathikiriria ona agigakua hindi agakua nandikia history magikandika history mwena wa gwake magakorwo makiuga ati ni mundu wari na bahati nene muno thini wa bururi wa Kenya tondu agwirire giti kia prime minister atathuritwo ni andu umenye ni ngui no mambiriria na bara na kuhurithania andu atuma aikarire giti kiu na riu ungienda kuria kana kumenya
gitumi kia wone maundu maya mothe twacokerithio ma githurano na na secession na kana grand march ya milioni 1 no gucokera riu oroka undu gaka katiba no waigwa maraiga ati marenda tugarule rita rya kere nigetha tucoke hari giti kia prime minister na deputy prime minister no kaundu karia macamire rita rya mbere no riu naguo tungihitia twike mahitia ma guthie hau na njira no marenda tuthie nayo umenya nayo democracy thiini wa bururi wa Kenya ni yathira gutire hindi ugeta andu githurano ringi metikie thiini wa bururi wa Kenya ati mundu no athie aikie kura yake citarwo wirwo ni muhotani na we ni wahotwo na itwari iganire haya ndera tuhomoke no tutana homoka ri heine ganire ngire ngire muthenya wa ira kuma kuri andu aya NASA ati Kenya tuna miaka 55 kuma twagia wiyathi no bururi wa thitwo ni atongoria kuma kabira igere tu ma president ni makoretwo makiuga uguo na ucio ni nduki no ni kunderu wa meciria uratuma mari na ningukura ni undu wake kia gutuma mundu akora kiaria uguo taririkana history itu kuma mwaka wa 1992 hindi iria twagarurire katiba tukihiria reta go section 2A na gugituika riu ciama nyingi no ciandikwo no ciko ciandikithitio tweherie KANU the only party kuma hindi ugitara mundu wothe wanarugama giti kia president and that is the thing ucio ni guhau ni hohorori ti ati no wahotire gituika president ni andu aigana mana heo mweke wa guthi kuhuranira giti kiu tondu kuhuranira giti na kuheo mweke wa kuhuranira giti kiu wi mukavira oyo yothe ni undu tofauti na kuhurania no wahotire tondu kuhotwo ndungiteithio kuhota no kuheo mweke wa kuhuranira giti ni kuheo mweke wa kuhuranira giti ngilu ni mwikamba ale kinyang'anyiro inege guceria giti ka president kana tiguo mundu guto ekuru ukote raleku Musalia Mudavadi anakorwe candidate mundu wetwo Jirongo anakorwe candidate mundu wetwo Raila Amolo Odinga akoretwo candidate thiini wa ithurano cia president riu maita mana guthire urita riri rya gatano arathire o akiroraga na thutha tawiuri atiriri andu acio othe mundu wana yandikithie nginya mwau ni raririkana mwau rita riri githurano giki kirahotanirwo ni Uhuru kia mwaka wa 2017 kirari na candidate anana tawiuri maraimete makavira maigana no riu ungicoka tutuike twaheria debate ya kuria ati no wahotire no twathite na droria ni andu igana marugamite tondu korwo we mucaria wa kura korwo we muthiruruki bururi korwo we kaga maundu maria wananchi mendaga meko nigetha thurwo urikitie kuheo kibali ni IEBC no kahitukio rito ria kuregekirwo kura-ini iyo iratathini hare gutire gitumia kugirio thurwo koguo matikangarie guturehera riu kiundu gikirona makiregia kurehe ati tutongoretio ni makavira meri angikorwo mundu ni arenda gutongoria na ni hetu mweke wa gwikira rito riake thiini wa ballot na nakerothie na mbere ni ukiacarie no riu nigetha meigwe mari thirikari ni ri meigwe mari thiini wa bururi wa Kenya ri na mieri no ya kugaya bururi ithire ri Jubilee ya ifatine gweka ndio tugiuga ati tugiuga turia tongoria a bururi wa Kenya ati ni turenda guikara thi na andu othe a bururi wa Kenya maiguithanie kuringana na miario ira ingiko na signature cioyo etwe signature cia andu tuge ati andu ni metekira ndu turenda guthie referendum tuke referendum ya kuga ni mukwenda mwe wananchi tugarure katiba eno tugere tukwenda gukorwo twina system ya parliamentary system tulikorwo twina giti kia president tukorwo twina giti kia prime minister na deputy prime ministers andu a Kenya wenyewe mahitukie kuringana na referendum mwigene turenda uguo gutiri undu ungi no guthie tungithie referendum no kugati ni parliamentary system kana ni presidential system tiwe tumaga mundu ahota githurano tondu ona tungithie thaici tugarure tuthie tuge twathie presidential system na tuge president ali thuragwo na agacoka agathura we mwenye prime minister ora ekwenda tuikie kura Uhuru anyite 8.7 million na Raila anyite 6.2 bado Uhuru no yobekore president koguo kugarura tiko wotu mate matuke ne mekate ne maadhana leo na maita maige katiba nyingi ciheaga president guthura mundu uria ekwenda akorwe prime minister itikorwo cugite ati warikia kuheo gitega president ugathura Raila no athio nige kwenda guthura mundu ungi angigithura nani wa matagi angigithio na athure mundu ungi na igende kwenda Raila kwenda Kalonzo kana aige eguthi athure mundu ungi na kuria jeso jirega twagiriro undu atu nuko tukira Raila na haria tulicemania na kai handu ringi mukoraga maita maingi haria tauni okite gwika woko ndu andu matimenyaga ni muthuri mukuru mundu ucio
muthuri cio akorwo mundu ritira gacumbire kengwire baba tondu andu ndimukoraga agithie kaoko uguo uria honaga the magithie Rucini na nikwenda kwirwo ati riu haria bururi wa Kenya wa Kenya riu no nginyagia tutige itheru ya muturire wa andu tukorwo tukimenya ati riu ni twakinyia andu milioni 45 na maisha na muturire wa mundu umwe ndungituma kana utuike ati niguo ugutuma andu aria angi othe makorwo makirethena kana makiuza thegi senator tobe tuhumu kanini tugicokereria nigo kuria ginya cia Kiambu County to ni ndirona eroreri magicituma kwa wingi muno aundu mwe na kuthoma maoni ma Uteti Bururi-ini thiena mbere na kwirorera Inooro TV turamukoro hanini ni turacokereria na Mheshimiwa Kimani wa Matangi senator wa county ya Kiambu.